Kihumo kia mathako meru maria marakura na gikiro kia iguru gikoretwo ari mathukuru ma college na mathukuru ma university o ati waingira urakora mathako ma mithemba yothe ona maria matatambulikanite. Muthako wa pool table ni umwe wa mathako maria mahiukitio na njira nene thukuru-ini wa Jordan guku Thika, guku ukiguciriria mbeu njithi kumana na cama waguo hindi iria marathaka. Table reke njuge ni muthako otoguo murona haha wa mibira ikoragwo ya githiururi ihuragwo na miti na mubira ndiwendeire tondu ni ucanjamuraga meciria thutha wa minoga mingi ya guthoma na kiki ni haha niho tukaga gucanjamura meciria maitu. Imwana ici cemanagia haha o muthenya grupu ya athaki eri undu umwe na grupu ya andwana o ihinda kaingi magicindana no muguthi woma na ningi mahinda mangi magacindanira no ugukorwa kihotana mbeca. Tuna talents muno haha no ni twagite challenge azitwathie kou nja ndungiona another team to compete with tondu toria twi muno muthako muno uthakagwo irabu-ini ku icagi-ini andu ethiri ria matuma guthaka maje guthaka ri ugathaka ukimenyaga ari kire urathakira na makawiga magekira seriousness thini wa muthako uyu tondu namenya ringi tuge yakoita tournament andu akuma region fulani either hena bia marathakira na no merutire muno. Kuona mari na umenyeru wa muthako uyu na njira nene njamba ici riu ni ciuritie ministry ya mathako kaunti-ini ya Kiambu oro umwe na thirikari nene kwambiriria rigi haria mangihota kuonania wathi wao wa muthako uyu. Njende ko urge ministry takorwo no create a slot ugakorwo kuna tournament ya pool table tondu hena talents nyingi muno cirorera guku thi taguo Kiambu thako no macenjie mentality mamione ta game ta iria ingi na mathuthondekere kindu ta tournament no tuteithie talents ta icio rona. Mbere ya ritana riao rihiukitio na rigi kwambiririo kana guthondekwo, nyanake ici cirahuthira muthako uyu ari njira njega ya kuiganania mathomo na mathako. Muta Cristiano Ronaldo guo ajire gutinio wa mubira no kona ngina mucii wake na andu mamutegemeagira tondu wa ndone athakire football iguna muno athake guo wathi tournament ukona we ni utukite ni kute muthaki nguthi wa pool ino no kona ni uguteithia ngina muturire-ini.